Ahũthĩri a barabara cia kuma Mairĩnya gũthiĩ Mahianyũ na Ndogino matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ona gũtuĩka rĩu nĩ cianjĩrĩirie gũthondekwo. Barabara ĩno nĩ tũrakuaga andũ arwaru tũgathiĩ na mathĩna maingĩ tũkimaruta mĩciĩ na gũkũ tũngĩkinya taũni thibitarĩ makona mathĩna maingĩ. Tuthiaga ngaraji o mũthenya nĩ tondũ wa barabara, mahiga, marima na rĩu ndĩtwagĩa na matumaini atĩ barabara citũ nĩ cikwagĩra. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua na atongoria angĩ a matũra macio matarĩirie wĩrutĩri wao gũtigĩrĩra nĩ ciathondekwo. Na rĩu tondũ nĩ hingo tũranjia mawĩra nĩtũrenda kwamba kũrora ũrĩa bara ici citũ ihana nĩgetha andũ aitũ makaumagĩria mĩmera handũ ha mboga igakũra igateo, waru igakũra igateo, na thutha wa mĩeri 3 ningĩ andũ aitũ makanjia kũheo irio. Ndia mweshimiwa aka bara ĩno ya kuma Mairĩnya gũkinya Mahianyũ na ni ndoerera tũbara twa kũingĩra thĩinĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ wateithĩka tondũ twahingũra bara ciothe. Tũtirĩmeraga bara ĩno atĩ nĩ ya Mheshimiwa Gachagua, bara ĩno nĩ ya Mheshimiwa Gathũngũ, tũgũkorwo tũrutĩte wĩra tũnyitanĩire nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria. Gachagua augĩte ona gũtuĩka kũrĩ na barabara ingĩ itanyĩtwo gwĩkĩrwo rami ikwamba gwĩkĩrwo maramu nĩguo igereke. Harĩ mwĩhoko gwenda andũ a Rĩcaũ na Kĩrĩita na Ndaragwa mamenye atĩ ũrĩa gũtũragwo kũinagwo barabara ĩno ya kuma Mairĩnya gũthiĩ Karampton rita rĩrĩ ti rũgano rũrĩho. Barabara ĩyo nĩ gwĩkĩrwo rami, ti ũrĩa gũtũraga ĩinagwo. No matwarithĩtie kambĩini ya kũhinyĩrĩria andũ ethĩ gwĩthemana na ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mũtugo ũrĩa ũtũmĩte mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũgĩa na gĩikaro na atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Turauga tũgũthiĩ ũtukũ na mũthenya ona tũingĩre nginya kũrĩa njohi icio njũru cirugagĩrwo na tũcite na to make sure nĩ twamũteithĩrĩria ciana ici citũ citikanone thĩna wa barabara nyingĩ gũthũka o hamwe na ciĩko cia ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire gĩcigo gĩkĩ ona gũtuĩka atongoria a Ndaragwa meranĩire kũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia kĩamo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩandege gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.